tolerance for failure, inefficiency, corruption, and ineptitude equally clear. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servants. Let me repeat that. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. I am confident that each one of you has what it takes to deliver on your mandate and to satisfy the people's expectations. This is important because henceforth, the terms of our contract with the people will remain in sharp focus. We have no choice but to keep our part of it. The privilege to serve in positions of such high responsibility has come to you with an immense duty to do everything in your power to ensure that Kenyans receive the best services from the government efficiently, without discrimination, and without delay. I urge you, therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. Na tugitigana na icio reke riu tuhugukire cia mirurungano iria igutanyitwo kana itanyitwo gukorwo ikihanika muthenya umuthi mihango barabara-ini itiganite mucii munene wa Nairobi ni mithararu kurumirira mirurungano iria iratabanio ni ayuthi kwa ihinda riri. Borithi ni mahotete guthatia ciungano ciothe ona gutuika kuri na aria magurarite. Riu reke tunyitane na Mwaura wa Ndung'u uria uragithie na mbere na kuhura miliongo guku mucii munene wa Nairobi niguo atucorere mbica ya uria maundu maikarite angikorwo ni urakijigua. Mwaura, maundu mahana atia wiha na niki kiragithie na mbere na hihi warora ni urona ta kwina mirurungano ta uria matanya marakiri? Right, ni ngatho studio toguo wakorwo gitariria tuhurite kambi gatagati ka mucii wa Nairobi na haha ndi ndagika-ini ino ni barabara-ini ya Tom Mboya. Mbere yakwa ni hindi riria ria kuruta maithori ria korwo ria hore na thutha wakwa ni rori iria ikihurite kambi hau na ina amwe ya arũrũngani aria makorwo magikinyitwo ndagika nini uguo ta ndagika ithano uguo thiru no higo gitariria uria mucii wa Nairobi uhana umuthi mirũrũngano iria igũkorwo ikiharĩrĩirio ni ironeka ta ithatire ni amu kwa kana maundu kiria tuonete nginyagia riu ni ihenya aria nyau na mbia nyanake ikigeria o mageria gukorwo magikiungana makorwo magitharario ni borithi. Uguo ni kuga nginyagia riu gicunji kia 80 kia mirurungano ya umuthi borithi ni mahotete gukorwo magigithatia mirurungano o yothe gatagati ka mucii wa Nairobi. Na kuri mihango ya ukui kuri na ngari irageria gukorwo igikua aria maragikorwo magikiuma mucii wa Nairobi hihi ni undu wa gukorwo magigitigira undu umwe na aria makihingite biacara ciao na aria ona marakiriira biacara ici kwa muhiano ni ndirona hari na amwe andu makiri haria aria mathiete na mbere gukorwo magikirangira biacara ciao niguo itigagikorwo igitharikirwo ni arũrũngani. Uguo ni kuga hihi mwihoko wa munene ni mirurungano ino igikorwo igikinya muthia ni amu borithi makihurite kambi ciaceni itiganite cia barabara. Uguo ni kuga taru ndacuthiria barabara ino ya Tom Mboya ni ndirona miriongo ite kunyihira 6 ya borithi na ni urakiona ta uguo gutariria ati ni mahakiri na aria makiri rori na hihi ni takuroneka mirurungano ino ya 88 kana tariki 8 mweri wa 8 itanakinyita thinga kana itanagikinyanira uria iragabangitwo. Uguo ari kuga hihi nginyagia riu kuhota mirurungano ino yage gukinyaniria kioneki kiao ndutionete hihi nguraro nyingi uguo na gutuika ni tukiuma thibitari-ini wa Breeze. Thibitari cio koragwo haria mucongo-ini wa Tom Mboya na ni umwe wa thibitari uria ukorwo gicemania na arũrũngani aria makorwo magikigurana. Ni tucemanirie na mwanake
umwe uria wikorirwo agikirathwo gukigerera rubber bullet kuguru kwa kana kuguru kwa motho na ginyagia riu akiri thibitari ni cio gitungatwo uguo ni kuga we ndangikihota guthie ginyagia ndagika ino ni uhoro twikirite mukona twakorwo tukiaria nake na akorwo agitutaria ona tiria mbere anagurara indi arauga no guthie na mbere na gukinyaniria kioneki giake gukururungana hihi mararurungana niki anake aya marauga matiganirite na uria thirikari irakorwo igitwarithio makwa magikiuga ati ona matikenetio nä ndundu ya maministeri irakorwo kana ikorwo igikihitithio ruciini rwa muthi makorwo marakioneka ati matire na mwihoko na makiuga matire na mwihoko na thirikari kaimana na ndina amwe anake haha na no nyende kwaraniria nao kwa muhiano no jaria naweza ongea na kijana mmoja hapa anielezee hasa kwa nini anaandamana leo. Naona tayari ushajipaka macho hivi ni ya kujikinga kutokana na tear gas. Kwa nini unaandamana leo? Mimi kwangu si kuandamana, mimi niko kazi, lakini sasa mimi hata hii imeniharibia kazi kabisa. Kazi yako ni gani? Nafanya hapa kwa matatu. Biashara iko vipi? Sasa imeharibika kabisa. Sasa hata niliandika namba asubuhi hajatoka huko, tumeshinda tu huko. Icio nä thigari igäkorwo igäkä rũrũngani makorwo magäkiehera haha makorwo magäkiehera nĩguo matigakorwo ũguo nĩ mbica ĩrĩa kana ũrĩa ũguo nĩguo gũkĩhana. Borithi matirenda kuona ona nduthi ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrũgama gatagatĩ ga bara na taguo wakĩona ona nĩ hagĩkorwo na rori ĩyo mũkĩrĩ ũrĩa yagĩũka. Ũguo nĩ kuga atĩ hihi kuri ona ugwati ona kuri na ithui aya ne amwe anake aria magikorwo magigeikio ngono na hihi ni hindi ndirakiona ta marenda gukorwo magithamio kuma ngari imwe kinyagia ingi tukiuge aya ni makirikite gukorwo magigeikio ngono na ni amwe aria magitinda makirurungana na hatiri undu tangaja nima ni anake ngicuthiria ngona ni anake mekuhinga atandatu na ginyagia ndagika-ini ino ni borithi marethagatha gukorwo magithararia arurungani aria makiri thutha-ini witu niguo makorwo magigithamia anake hihi magikua maya gukorwo na maundu magitarie ta uguo iraikio uguo kiundutho na tukiri ona ugwati ona ithuĩ gũkĩrĩ mohoro wega mwĩrori ũgakĩona hihi ũrĩa gũgĩtariĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi nginyagia ndagĩka-inĩ ndagĩka ĩno ngwamba gũkorwo ngĩkĩgitĩra nĩ amu ihinda-inĩ rĩrĩ ngũcokia studio. Oguo niguo maundu maikaire guku mucii munene wa Nairobi no mutengeranio na nditimurano gatagati ga borithi na aria marakionekana ta hihi mareyumba ikundi niguo makorwo makiambiriria mirurungano kana hihi makirurungana ni undu wa itumi icio mwandiki witu akorwo agitariria hau na nitugukihoka ati ni ugugikorwo ukimenyerera mwaura haria hothe ukiri ona gutuika ndungigithie githinjiro na ukiage gutatirwo ni thakame koguo tia gas ya gikio no nginya uri kimenyuira ho. Reke twambe tuikare oro kuu biacara nyingi gatagati ka mucii wa Nairobi na icigirira ciakuo ni hinge onjoria na aigithia magitigira gutharikirwo na kuborwo hindi ya mirurungano iria tanyitwo gutabanio ni mbeu njithi umuthi. Sekta ya ukui wa muingi onayo ni thararite riu onjoria makienda kihonia kia naihenya na riu tukunyitana na mwandiki witu gitao wa Wanjiku uria nake uragithia akihuraga ndurumeni uguo cigie uria biacara thararitio ni mirurungano kana mirurungano iria tanyitwo gukorwo ikihanika getawa ngeko ni urakijigua tucorere mbica ya uria maundu mahana uhoro wigie hathara iria onjoria maguthie maundu mothe ni marugamite ndirakorwo ngithiunguka thiini wa tauni ya Nairobi na icigirira ciakuo kuria kurora uria ahuri biacara na onjoria uria makoretwo magithie na mbere barabara-ini ino mirurungano iria ikoretwo ho ni makoretwo makihutio na njira nene. Ino ni nyumba ya RNG na ni kwina nduka cia thimu, kwina nduka cia njuiri kana cio thaka ciakoirwo ikihutio na njira nene na muhuri bica yako no akorwo akikuonereria ivi icon ni ukorwo kiona mwena uyu ati building ino kana nyumba ino ya wonjoria yakoretwo ikihutio na njira nene na kwa ihinda riri arangiri aku mena miuthi
magitigirira ati ni marugamirira na gutigirira ati biashara ciao citinahutio na njira o yothe na uguo niguo mundu maikarite barabara-ini no ati andu ani mahutitio na njira nene ati biashara ciao indo ciao iko ikihutio na njira na riu gutwikite kwina mirurungano ikorwo igithie na mbere na nituona igikorwo ikianjiriria mwena uyu na borithi makorwo magikia tia gas ukorwo makingata aria marakorwo makinyitanira kana aria mokite nigetha makorwo makirurungana tokora tukiona makiingatithio thiini wa tauni ino kana barabara-ini ino ya Ronald Ngala nao tukauga ati biashara tukite kurora cikarite na kwa ihinda riri biashara nyingi tiga ni biashara temwe kana igire cihingũrĩtwo ni kunene gicunjĩ kia 99 ni kihingĩtwo na andu magakorwo magitigira kana onjoria magitigira indo ciao kana utonga wao kana onjoria wa ukihutio na njira nene mwena wakwa motho hare hena supermarket ya Naivas ona one yakoretwo ikihutio ihinda riu ringi kwa na mirurungano ha hena duka ya kwendia indo cio thaka cia atumia niyo ya Best Lady ona one yahutitio na njira nene na ona duka nyingi mwena uyu cia kwendia dawa cia kwendia mafuku cigakorwo cikihutio na umuthi magakorwo makihinga Githurai gia 45 no ni stage kana session ya Githurai gia 45 hakoragwo na bathi nyingi muno cigakorwo igitwara andu guthii mwena wa Githurai no kwa ihinda riri maundu marugamite na magakira ni andu magitigira kana makienda kugitira indo ciao tando thiini wa mirurungano ni ikoretwo ikimahutia na njira nene ni tuguthite mwena wa Kamukunji twathi mwena wa Gikomba ona kuma maundu no kahora akui kana sector-ini ya ukui ona umaugite na magetigira ati utire ngari nyingi muno tunete cigithie na mbere cigikuwa kana cigikuruhania no kui ikoretwo ona cio cigithie nini kwa nini na twari aria twari nao maugite ihinda ni ikinyu ria thirikari na aria mararungana makorwo makiiguana nigetha bururi kana maundu makorwo magithie na mbere kwa ihinda riri maundu niguo makoretwo mahana maikarite uguo makirite na onjoria magakorwo metigite na manyitireire ngoro ati indo ciao citigathukangio na ni kihoto kana ni marenda onao makorwo makirangirwo makauga gutiri matiri na thina na mirurungano ni ikorwo igithie na mbere no ikorwo iri ya thayu nao makorwo makigitirwo thirikari igitire indo ciao na magitire tondu makoretwo magithie na hathara nene na aria twarite nao maugite gutire kindu makoretwo makiheo matikoretwo magicokererio matire makorwo makiriho hathara ya indo ciao mwena uyu wa Kaurio hena nyumba ya Sunbeam iria nayo yakoretwo ikimundio mwaki ona irugamite ugu kionereria ati kwina maundu kana kwina undu agiko ugikwo kugitira biashara tondu biashara cia githuka maundu matharare onao andu megukorwo mataikarite kwagiriire na thayu ona gundu ngicokereria koguo mwena wa Ronald Ngara nitukorwo tukiingira matauni-ini tukorwo tuingira Moi Avenue tuingira Tom Mboya tukorwo tukimenya maundu uria maikarite na tukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Kameme TV. Wanjiko ni undu wa gutucorera mbica iyo igi uria wonjoria ukihana mwena ucio wa tauni guku Nairobi. Riu twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Kitengela. Tauni ya Kitengela ni imwe ya tauni iria ikoretwo ikigumirwo ni ngahia hindi ya mirurungano iria ikoretwo igitabanio na umuthi maabitha a borithi ni magacirithitie ugiteri na njira nene. Biashara nyingi mwena uyu ni itinahingurwo onjoria magitigira indo ciao kuiywo na guthukangio amu ni makoretwo magitara hathara nene ona kuhanora uguo barabara nene ya guthie na Manga ni gathikitwo migiko na ngari ciothe iragerera barabara ino ni irarorwo ni ya mari thiini. Riu reke tunyitane na mwandiki witu Christine Musa niguo atuhe ndeto ino na njira ndanduku igimainie na maundu uria magiikarite gukinyiria riu. Christine angiko ni urakijigua tucorere mbica ya uria Kitengela kuhana umuthi na ni atia mbeu njithi marauga mwena ucio. Bora wao kufunga biashara yake kwa kile tu ya maandamano, kwani hapo awali tulikuwa tumeona Kitengela mjini kumeshtukiwa maandamano haya yalikuwa ni maandamano ya utalii, na licha ya idara ya usalama hapo jana ilizungumza na wale wafanyabiashara na kuwaambia wanahakikishiwa usalama. Tumeona wao wameona bora kwa ile tahadhari tu. Unapotazama yako unaona tu kwamba hii ndio taswira katika mji wa Kitengela. Biashara zimesalia kufungwa, wale wafanyabiashara tu wakionekana kukaa nje ya maduka yao kutokana na ile tu wasiwasi. Pia tunaweza kuona idadi ya maafisa wa usalama katika kaunti hii, katika mji huu ni idadi kubwa. Tumeona maafisa wa usalama wakitembea katika barabara kuu ya Nairobi na Manga
na kando na kulinda barabara hiyo na Nairobi na Manga ambayo kawaida wale waandamanaji huifunga, pia tumeweza tu kuona wakitembea katika biashara, sehemu za biashara, na hivi leo pia tumeweza tu kuona katika barabara hii ya Nairobi na Manga wameweza kuweka vizuizi visivyo vya kawaida. Unapotazama katika barabara hiyo ya Namanga, kando na zile vizuizi ambavyo huwa kawaida katika barabara hiyo, wameweza kuongeza maeneo ambayo kuna vizuizi, na tukitazama tu magari pia ambayo yako kwenye barabara hii ni machache mno ukilinganisha na siku za kawaida. Na tunapoangalia tu pia katika katika yale matundu ya polisi ambayo wameweka magari ambayo wanaweza ama yale magari tunaona yakikaguliwa ni yale magari ya umma ambayo pia ni machache mno ukilinganisha na idadi ya magari ambayo kutoka sehemu hii kuelekea Nairobi na zile zinatoka Nairobi kuelekea upande tofauti kutumia barabara hii. Katika kituo cha polisi, kituo cha magari ambacho tuliweza kuzuru hapo awali, pia tumeweza kuona yale magari ya kutoka eneo la Kitengela kuelekea Nairobi ni machache mno, na tulipokuwa tukizungumza na wale madereva wamesema pengine hali ya atiati ambayo iko kwenye matunda ambayo yamewekwa na maafisa wa usalama sehemu nyingi na tofauti inawafanya wao kutoweza kufanya biashara yao kama kawaida. Hivyo wanaona ni bora wasiwapeleke wale wasafiri, na pia tu wakisema pia wameona kwamba idadi ya wale wasafiri ambao pengine kawaida usafiri kutoka eneo hili la Kitengela kuelekea Nairobi ni chache mno. Hivyo kuna magari mengi ambayo yameegeshwa katika vituo vya basi, na pia tukitazama tu tulipokuwa tunazungumza na wale wafanyabiashara, wengi wao wamesema ni bora wafunge biashara zao ili tu kama tahadhari, wakisema kwamba katika siku zilizopita walishuhudia machafuko, kuibiwa kwa mali, na licha ya idara ya usalama kuhakikishia usalama. Hivyo kulingana na wao, licha ya hakikisho ambalo tuliona likitolewa jana na kamishna wa kaunti hii James Tahari kwamba usalama umewekwa dhabiti na biashara zitalindwa na hakutakuwa na masuala ya uharibifu wa biashara, wao wanasema itakuwa ni bora wao kufunga biashara ili waweze kuona jinsi taswira itakavyokuwa. Tutakuwa tu tunatazama hali katika eneo hili la Kitengela kuona pengine pindi masaa yanavyokwenda ni yapi yataweza kujiri, lakini tunaona kwamba kando na ile tu wasiwasi na biashara kufungwa, hali ni shwari kabisa, ingawa pia magari ambayo yanatumia barabara hii ni machache mno. Tutakuwa tu tunatazama na kuzungumza pia na wakaazi ili kupata hisia zao kuhusu siku hii ambayo ilikuwa imewekwa maandamano ya 8-8. Na kutoka eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, iwapo una swali utakuwa narejesha kwako studioni. Bi Musa kutoka kaunti ya Kajiado, na uguo niguo maundu mageikarite kuria kaunti-ini ya Kajiado makigimainie na mirurungano ironekana ndiri rakinyita thinga. Kiguoyano kio gikuo kia onjoria gukorwo magitigira kuhingura biashara ciao ni undu wa maria mangicoka kuhanika, na tuikarite orondeto-ini yo ni ati ugitiri ni ugacirithitio barabara-ini ciothe iria cierekeire thingira-ini munene wa guku Nairobi na kuingira mucii munene wa Nairobi niguo kugiririria arurungani matikahote kuingira. Maabitha borithi magathikite migeko barabara-ini ici na ngari iria iragerera barabara-ini ici, makiria ngari cia ukui wa muingi ni irarugamio na maabitha borithi kurora andu aria mari thiinie. Na riu tukunyitana na mwandiki witu wa Ngui wa Muiruri uria uragithie na mbere yake rumanagirira na uhoro ucio wa Ngui angiko ni urakijigua muthiete barabara-ini riku neriku, migeko ehana atia, ugitiri uhana atia, na maundu maikaire atia?
gatho cia mwanya na tũrĩ gũkũ mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 kũrĩa gũtirĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩragĩthiĩ na mbere ona gũtuĩka biacara onacio gũtirĩ biacara iragĩthiĩ na mbere na nginyagia ũkui na mbere ya tũkinyĩte gũkũ mwena wa Gĩthũrai nĩ tũkĩambire kũhũra mũriũngo barabara-inĩ itiganĩte twambĩrĩria na mwena wa Waiyaki Way kũrĩa tũgĩkoririo nakuo gũkinya nginya mwena wa Kangemi gũtirĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩgũthiaga kuona ona ngari nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ ikũigĩtwo mwena-inĩ kana igakĩigwo mabarabara-inĩ itarĩ na andũ no ũndũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere barabara-inĩ nyingĩ nĩ atĩ borithi nĩ maigĩte mĩgĩko barabara-inĩ itiganĩte ona mwena wa Lang'ata Road onakuo nĩ tuma kuona nginya barabara-inĩ cia gũkĩingĩra thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa barabara nyingĩ nĩ maabithaa borithi magĩikarĩte cemba nĩguo gũkĩgirĩrĩria arũrũngani arĩa marakĩrĩkana marorete taũni-inĩ ya Nairobi na mwena ũyũ wa Gĩthũrai thengia wa gũkorwo mwena wa Gĩthũrai nĩ kũrĩa biacara ĩgĩkoragwo ĩkĩnyita thing'a mathaa-inĩ matiganĩte kana mathaa-inĩ mothe hakuhĩ mathaa 24 thaa-inĩ ici kana ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere kuona andũ makĩrũgamĩte barabara-inĩ na ũndũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere nĩ atĩ harĩ mĩgĩko ĩrĩa maabithaa borithi maigĩte ngari nyingĩ nĩ irakorwo igĩcekwo na makĩria ngari cia ũkui wa mũingĩ na mũno makĩria mbathi iria irakĩrĩkana nĩcio twara andũ taũni-inĩ ya Nairobi nĩguo magĩthiĩ makarũrũngane na nyingĩ ciacio ta haha Gĩthũrai nyingĩ nĩ ciakorwo igĩcokithio na kũringana na riboti ĩrĩa twagĩkorwo tũkĩamũkĩra nĩ atĩ kũrĩ mbathi mathaa-inĩ ma rũcinĩ iria igũkuaga andũ itarĩ na number plate itekũmenyekana kũrĩa igũkĩrutaga andũ no ikũmatwaraga taũni-inĩ ya Nairobi na gũgagĩcirĩrio nĩkĩo hihi maabithaa borithi magĩtacũkirie ikinya rĩa gũgĩkorwo magĩthũrima kana magakorwo magĩceka ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ na ũguo ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena wa Gĩthũrai ngari iria ciothe ikĩrĩ barabara-inĩ ĩno ya Thika Road nĩ gũcokithio iracokithio athii matiraitĩrwo haha Gĩthũrai no angĩkorwo we ũgũkiumagĩra haha ũgakiuma ũgagĩetha ũrĩa ũgũgĩkinya kũrĩa ũgũgĩthiaga no mbathi icio ingĩ ciacokithio gũtirĩ atĩ gũthiĩ gũcenjia atĩ kana mbathi ĩngĩ ĩkagarũrĩrwo nĩguo athii makĩingĩre mbathi-inĩ ĩyo no ngari nini kana matatũ itirakorwo ikĩũrio koguo ciacokithio igũthiaga ciacoka gũtirĩ kũgerera barabara-inĩ ĩno rĩngĩ tondũ ona mageria gwetha barabara ĩrĩa mekũgera no nginyagia magagĩcokithĩrio barabara-inĩ iria megũthiĩ gũgĩconnect nacio kũrĩa mbere na nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na amwe a aikaria mwena wa Gĩthũrai amwe nĩ maranegena magakiuga matirakena nĩ kuona mĩhang'o nĩ ĩkĩrũgamĩte na gũtikĩrĩ biacara iragĩthiĩ na mbere na ũguo reke tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe ao hihi matũnengere mawoni mao na matwĩre hihi gũkinyĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ tũkĩonete Gen Z kana mbeũ njĩthĩ magĩkiuga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ ũmũthĩ nĩguo megũgĩkoragwo magĩtiriha mĩrũrũngano yao hihi tũigue mawoni ma mũingĩ nĩ marĩkũ gũkĩona atĩ president nĩ agĩkorwo akĩhĩtithia mamĩnĩsterũ arĩa maragĩkorirwo makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya wamũrani hihi no wambĩrĩrie na gũtwĩra rĩtwa rĩaku ũcokie ũtwĩre hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na ũrĩa maũndũ magĩikaire mũthenya wa mũthĩ hihi nĩguo mũratanyaga kana inyuĩ mũreciria maũndũ mabatiĩ gũcokereria na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere kana no nĩ mogarũrũku mangĩ marĩkũ hihi mũrendekithia ta andũ anini rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wilson Mũgwe no niĩ ndĩ mũkui wa nduthi ngwarĩrĩria ũhoro wa andũ a nduthi hanini njuge atĩrĩrĩ hena andũ aingĩ makuaga na nĩma matirĩ na vifaa za kazi indo cia wĩra kĩndũ ta license ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩrũrio rĩ ha ũhoro ũcio rĩ hena mũndũ ira aranyitirwo na arĩkia kũnyitwo rĩ tũrarĩ nake hau arĩkia kũnyitwo nĩ borithi rĩ ararutĩrwo cabi na nduthi ĩrahorio rĩu atwarwo borithi rĩ no mbia ararĩirwo arĩo ndanonio njĩra ĩrĩa njega angĩhũthĩra ona indo ta icio rĩu nĩwona rĩu tũgakorwo thigari no gũtũrĩa iratũrĩa bado na tũtirona solution na ithuĩ tũtirĩ na mbia hihi tũgĩũka haha tũgĩkinya haha mathaa-inĩ ma thaa ithano nĩ twakora harĩa hauma na ndogo na twakĩmenyithia atĩ kũrĩ mĩaki anake megũkĩambĩrĩria gwakia tũtiũĩ kana nĩ anake agũkũ megũgĩakagia no maabithaa borithi nĩkĩo magĩkorwo makĩhoria mĩaki ĩyo na nĩ mararigĩrĩria tondũ ona harĩa hakuhĩ na kambĩ ya jeshi onaho nĩ hakiuma na mwaki hihi nĩ megwakagia mĩaki ĩyo tondũ nĩ twakĩona maabithaa borithi maramwĩra mũtigakorwo na ũru inyuĩ rũgamai o kũrĩa tũkũmwĩrĩte mũrũgame mũtikarehe vurugu hihi woni wanyu nĩ ũrĩkũ na hihi nĩ awaja megwakagia mĩaki hihi nĩ kũnyita hihi mũrakĩnyita mbaru kana gũgĩkorwo na maũndũ marĩa inyuĩ mũrakĩona nĩ marakĩmũhinyĩrĩria makĩria ithuĩ tũtiranyitana na mbaru na
president na nikio riu mwaki igugiakitio bara itoi ni amegwakiti no ni ngorire mwaki riu ndakora mwaki ri ithuĩ turauga atiriri ha uhoro ucio wa gukorwo tugiakia mwaki ri ni kuregana na uhoro uyu tondu hena andu aingi athomu mangioywo tiga cabinet yo arahuthiririo iria yari ho mbere uguo ni twagiriire ona ithuĩ tucenjerio na uria andu marenda uria andu marenda koguo kuringana nawe hari ma minister aria mehitithio kiroko kia umuthi na aria maragirikirie gukihitukio ni kamiti ya wamurani hari inyu mutiraigua ta mwarugamiriro ta andu ethi tutiraigua ta turugamirirwo tondu andu acio no aria mariho uguo turendaga andu angi ageni maguka maturugamirire na andu matuiguite na mekuo ithuĩ tungirwo tucagure tugucagura kuri na ritana riragikorwo rigiikio kuri mbeu njithi metikire kunengera thirikari ino ihinda ikorwo ikirikia na hihi mamwe ma mendekithia maria marakiendekithia hihi maya gukorwo magikinyanirio hihi ni mugukorwo mugigitulia na mukiuge reke tweterere tuone kana he mogaruruku maria tugugikorwo tukiona hari ma minister ya eru makiingira wabici umuthi ndikwihoka ni tugukiririria tondu na ithuĩ turi arakaru na kurakara kuu niguo gutuma andu meke ciiko uguo ri hena uhoro wa kuga atiriri tutingitiga tondu turi arakaru bado gutire hindi marakara manyu murona ta meguthiathia na aca matigwitikira uhoro ucio kuiguite ukinegena ukiuga biacara ni hinge nduri na kundu kuria hihi woni waku ni uriku maundu mararehe maundu maingi muno ona riu ta thaa ici wira ni muinge utanjira ndiriri aki tarore bara gutiri ngari cia wira uria tukuaga riu koguo muthi turatinda uguo no riu no tugweterera koguo woni waku ni uriku mirurungano ino irugame mihango ethie na mbere o kawaida mundu athie agethio boco wake haria ethaga kana woni waku ni uriku ta mbeu njithi woni wakwa ni ona kururungana ti uru to no turirungana no riu nona mururungano ucio ni rarehe ng'aragu tondu riu umuthi gutire kindu turiona koguo haku we urenda mirurungano iria iteguthukangia na iteguthararia mihango ya kawaida mirurungano iteguthukangia ta riu tukuhingurite mawira twahingithio ni thirikari ndinamenya riu uria guguthi na mbere no twetereire riu ngatho cia mwanya uguo niguo gugiikaire mwena uyu wa Githuraina no gugiikara cemba tukikione maundu uria megugikorwo magiikaire ona gutuika hatire na ngucania ikiriho gatagati ka aikari kana aria makiri guku mwena wa Githuraina maabitha borithi tutingiuga hakiri na uru uria ukiriho kana andu magagikorwo hihi ni marakigucania na maabitha borithi gucokerie Mwaro studio nĩ ngatho mũno Wangui wa Mũirũrĩ ũrĩ mwena ũcio wa Gĩthũrai riu reke twambe tũhũgũkĩre ndeto cia mũthemba ũngĩ ndundu ya athuri a kĩama nĩ yanĩrĩire gũtĩria mĩhang'o ya irua rĩa mwaka ũyũ na kuga rĩgatabanio mũthia-inĩ wa mwaka tũrorete rĩrĩa arutwo magakorwo makĩingĩra gĩkĩro kĩa senior secondary atongoria ndundu-inĩ ĩno makinyanĩirie itua rĩrĩ amwe arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya kanana meguthomera thukuru-inĩ cia mũthingi na ũguo irua rĩtikuonania ũtiganu mũnene kũrĩ arutwo acio ta ũrĩa tũramenyithio na Wambui wa Njuguna. Makiaria marĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ndundu ya athuri a kĩama maiguithanĩirie gũtĩria mĩhang'o ya irua rĩa mwaka ũyũ nginyagia mwaka tũrorete. Ndundu ĩno matarĩirie gĩtũmi gĩa gũkinyanĩria mũrũgamo ũyũ nĩ gũkorwo arutwo arĩa matanyĩtwo kũrua megũthiĩ na mbere na gũthomera irathi-inĩ iria irĩ thukuru-inĩ cia mũthingi magĩtarĩria megwetereria maingĩre grade 9 kuona mathomo magatafanĩrio irathi-inĩ cia secondary. Anatahiri alafu anarudi katika tu hiyo shule ya msingi. Hiyo inakuwa ni kama kutoa mtu kwa matope alafu anarudi tena kwa matope. Na ndio sababu tulisema ni transition. Hata naonaga wakati wengine watu wanaandika rite of passage. Kwa hivyo ni kutoka katika boys to men. Wale wangetaka kutahirisha watoto wao sisi hatuna haja. Hatuna na ubaya na hawa. Hamwe noguo atongoria aya nĩ morĩtie ũtongoria wa makanitha onaguo gũtĩria mĩhang'o ĩyo o nginyagia mwaka tũrorete. Unless kuna watu wanafanya hiyo kama biashara, kwa sababu kuna watu labda wanafanya kutahirisha ama kanisa
na watu wengine wanaona na hii mwaka hatutahesabu pesa, labda wanaweza sema watahirisha mwaka huu kwa sababu tu ya biashara. Lakini kama ni kuangalia vile mambo iko na vile serikali inasema na vile wazee wanaangalia na vile haja ya kutahiri ni nini, tunaenda mwaka ujao. Ihinda-inĩ riu ndundu ĩno macakaĩte ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo iria ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda, magĩtarĩria nyingĩ ciacio iracũngĩrĩrio nĩ thĩna wa meciria ũrĩa maugĩte ũrabatara gwetherwo kĩhonia na njĩra ya gũtangĩkĩra arĩa magũmĩirwo. Na hiyo miti baada ya kujinyonga ingali inasimama huku, na hiyo miti inaletea watu wa eneo hilo au community hiyo au family hizo wanaletewa laana. Hii miti tunaomba ni vizuri sana iondolewe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Atongoria a kanitha nĩ mathingatĩte atongoria a kĩũteti kũhĩmbĩria nginyo njega cia thayũ na ũrũmwe nĩguo mahote kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana mũtheru Deacon Lawrence kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Philip Neri ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Oljororok. Kanitha-inĩ ũyũ wa St Philip Neri mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo arũgamĩrĩri a ndinarĩ ithathatũ iria ciũmbĩte Diocese ya Nyahururu maragomanĩte igongona-inĩ rĩa kũririkana mũtheru Deacon Lawrence na kũrĩa marahandire mĩtĩ ta rũri rwa kũririkana itemi rĩake harĩ ũkũria wa kanitha. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Fatiri wa kanitha ũyũ wa Philip Neri Paul Gĩcece aratongoririe rĩtana rĩa kũria arũgamĩrĩri a kanitha ũyũ gũkorwo na mũhiano mwega wa ũtongoria nginyo iria ibatiĩ kũrũmĩrĩrwo nginya nĩ atongoria a kĩũteti thĩinĩ wa bũrũri. Rĩrĩa kũraga na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri, ithuĩ ta kanitha wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ mũno wa kũgeria kũrehe andũ othe makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe. We are looking for unity. Koguo nikio ona ũmũthĩ twagũcemania nĩtũkũgeria kwarĩria a Kristo aitũ makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Na ihoya ritũ ona ndĩ batha kũrĩ nginya atongoria aya angĩ a gĩthirikari nĩ kũmahoya onao magerie makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ rĩrĩa kanitha-inĩ tũnyitanĩte nĩtũhotaga kuona ũthii wa na mbere. Koguo na rĩrĩa atongoria thĩinĩ wa bũrũri mekũnyitanĩra, ithuĩ ta the common mwananchi tũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno nĩtũkuona ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũra na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mĩario ya Gĩcece nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Pacomius Wambũgũna ũrĩa nĩ mũtabarĩri kanitha-inĩ ũyũ, akĩũria atongoria merute gũkoragwo me mũhari-inĩ wa mbere harĩ kuonia mũingĩ mũhano wa ũtongoria wĩkinyĩire. Na kĩndũ kĩmwe tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, atongoria aitũ makorwo marĩ ngerekano njega na makorwo marĩ andũ a gũkorwo atĩ nĩ marerirĩrio, na nĩgetha ona arĩa tũratongoria makaigua mena hamu ya kwenda gũtongorio nĩ ithuĩ. Na ũndũ ũmwe tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, atongoria othe nĩ magĩrĩire kwĩrutĩra na njĩra mwanya, na atongoria nĩ magĩrĩire ona gũita thithino nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mararuta nĩ ũndũ arĩa maratongorio, na nĩgetha ona arĩa maratongorio rĩ makona kweri atongoria ao kũrĩ wĩra mararuta. Kenera igongona rĩa ũmũthĩ na nĩ twahunjĩrio o maũndũ maingĩ ta atongoria, tondũ tũgũkĩte ta atongoria makĩria maũndũ megiĩ ũrũmwe na kũnyitanĩra na kũruta wĩra na kĩo. Noguo tũngĩenda nginya kwĩra atongoria aitũ a bũrũri onao moe ngerekano ĩyo, kĩhunjio kĩrĩa twahunjĩrio ũmũthĩ gĩa kũrutaga wĩra na kĩo, nĩ tondũ nĩ kũmathura twamathurire matũrutĩre wĩra. No twende andũ ethĩ mehoke Ngai na magĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa ũtũũro na mena matukũ maingĩ ma gũtũũra. Tũkũhoya mahoe ũgĩ ũcio na makobie kuma kũrĩ ithuĩ, mathiĩ na makinya ma kahora kahora nginya matungatĩre onao bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi. Kũrĩ na ũnyihu mũnene wa arutani a kothi ya computer science university-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, ũnyihu ũrĩa rĩu athomi mahinyĩrĩirie ũrabatara kũrorwo na ihenya nĩguo kwandandũra mathomo ma kothi ĩyo. Ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩrĩ na mĩeke mĩingĩ kumana na gũkũra kwa tekinoronjĩ.
Unyihu arutani a kothi cia kompyuta urerikana kumana na namba nini ya arutwo aria matwarithagia mathomo mao na mbere thutha wa kurikia degree. Muingi ao marikagia kothi ici maingirite mawira sector-ini itiganite. Unyihu uria athomi riu marahoya umurikwo niguo kuongerera arutwo ugi makiria kumana na mieke miingi iria yumanaga na kothi ici. Karibu. Athomi aya matongoretio ni murugamiriri munene wa kambuni ya Microsoft Catherine Moraga mahoete university itiganite gwakiriria mathomo maya na njira ya gwetha arutani akinyanĩru gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro niguo kuiga bũrũri wa Kenya kĩruru-inĩ kĩa ũgĩ mũkinyanĩru rĩrĩ technology ithiĩte na mbere na gũkũra. Oftentimes people graduate but they stay at home because they are not either the jobs are there but the skill set is missing. So how do we reduce that? That's number one. Our second partnership with this institution has been training lecturers, which is part of the broader partnership we have with 16 other universities, both here in Kenya and Uganda, where we've trained 46 lecturers. So very happy that the leadership of this institution has allowed their lecturers to go through the training. And in keeping with the principle of you're only as sharp as what sharpens you. Kuringana na munini wa Vice Chancellor University ya Zitech Professor Alice Jogona, kwambĩrĩria gũthomithia kothi cia kompyuta gĩkĩro-inĩ kĩa PhD kumanĩte na ũtingia rũrĩa ũkoretwo ho, o ũndũ ũmwe na mĩeke kĩheri ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Tũgĩthiĩ gũkũ na gũkũ tũkĩaria na industry, tũkĩaria na employers, tũkĩaria na arutwo aya nĩ tuonete atĩ hena kanya ga kũbundithia andũ mangĩhota gwĩka research. Makorwo magĩka ũthuthuria mohoro-inĩ ma IT. Ũngĩrora product iria ciothe tũkoragwo nacio rĩ, ũngĩhingũra thimũ yaku na laptop yaku na haha thutha rĩ, yumĩte India or China or Finland. Nĩ kũmaanisha at Kenya rĩ, tuoyaga product nyingĩ mũno kuma na kũu nja. Tũtikaga ũthuthuria mũingĩ mũno, tũkoragwo tu consumers. Rĩu Zitech University tũkona atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũthomithia andũ mangĩhota gwĩka ũthuthuria wĩra-inĩ wa information technology niguo nao makorwo magĩkũria bũrũri na gũthondeka product ona iria tũngĩhota kwendia. Munini wa gavana Kiambu Rosemary Kĩrĩka augĩte ĩno nĩ sector yandĩkĩte andũ aingĩ makĩria na thirikari ya Kiambu gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na university ĩno kũnora mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndĩrama challenge na ngamĩra mecirie ũhoro wa introduce courses iria cigũkorwo cirongoreirio ene mabiacara. Onokorwo ni executive courses o kuma sensitize ati no uthie kuria gwaku biacara-ini na wandike mundu wa IT na akuranire department yo ya IT onokorwo we nduri wa IT no wandike andu mena githomo kiu. Maya mokite Zitech kiugite ni guthii na mbere na kugacirithia mathomo megemaine na technology riri thĩ yothe roretie maitho mayo mothe mwena ũyũ. Kuma university-inĩ ya Zitech mwena wa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Igoti inene rĩa Kirogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rĩtabanĩtie mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ njĩra cia gũtuithania macira nja wa igoti nĩguo kũnyihia mũthianĩrĩro wa macira magoti-inĩ. Kũringana na mũcirithania Charity Cheruto, macira ta ma ngucanio cia mĩgũnda marĩa marakuruhania andũ a bamĩrĩ ĩmwe no makorwo magĩtuithanio na njĩra ya mĩario ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũiguithania na ũguo makanyihia mũrigo wa mbeca hamwe na mahinda ma gũthiĩ igoti-inĩ. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ njĩra cia gũtuithania macira nja wa igoti, muoroto arĩ kũnyihia mũrigo mũnene wa namba ya macira magoti-inĩ. Kũringana na mũcirithania Charity Cheruto, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie gũtuithanio kwa macira nja wa igoti na harĩ ũrĩa wagĩrĩire kũhũthĩrwo arĩ hamwe na andũ arĩa mahĩtanĩtie kũhoya igoti maranĩrie marũgamĩrĩirwo nĩ mũiguithania makaiguana na macokio makaneanwo kũrĩ igoti. So the idea of today is to sensitize the members of public ndio waweze kujua kando na ile kazi tunafanya alternative dispute resolutions ambazo koti imebuni kama mediation na pia AJS. Cheruto aigĩte igoti rĩrĩ rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩthundũrĩte igoti rĩa macira manini kũrĩa mũndũ ndarabatara wakiri na cira wake ũgakorwo tuithanĩtio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 na agakũiguanĩra na itua rĩa igoti rĩrĩ no atware cira wake nginya igoti-inĩ inene. Unaweza kuja kotini useme ya kwamba unataka ifanyiwe mediation na koti kama hakimu ama through the registry wanaweza flag that matter and then it is put before the mediation desk. Kuna mediators na baadhi yao wameweza kuongea kwa hii kikao na
vile nimesema ni njia moja mbadala ya kutatua kesi, na inasaidia kupunguza zile kesi ambazo ziko kotini zinasikizwa, inaitwa backlog. Criminal cases kuna zile ambazo hazifanyiwi mediation, kama for instance zile za sexual offenses. Ngigĩ Gĩcoya nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga agĩtũgĩria mogarũrũku marĩa marehetwo nĩ rũhonge rwa ũcirithania ma kũrehe ũtungata hakuhĩ na mũingĩ. Public nĩ irakena mũno tondũ mĩrango ya magoti ĩhingũkĩte, nĩ marahota kũũria ciũria iria ciothe mangĩkorwo makĩenda ingĩkorwo ikĩmathĩnia, na nĩ ndĩrenda gũcukuru rũhonge rwa judiciary nĩ ũndũ wa maũndũ acio meka kũbingũra nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya nginya ũrĩa katiba ĩragĩkiuga, tondũ katiba nĩ ĩhingũrĩte igoti. Mũingĩ ũgĩkenerera ũtungata ũyũ kuona amwe makoretwo na macira kwa ihinda iraya, maingĩ mamo arĩ ma mĩgũnda marĩa magĩrĩire gũkorwo matuithanĩtio. Iboto icio tuna thĩna nacio tondũ ithuĩ andũ arĩa aingĩ nĩ momagĩra nĩ kwaga mbeca. Ũmũthĩ ndona rĩu kũringana na ũrĩa twerwo kwĩna nginya intermediators, koguo no tũhote ũmũthĩ kuona ũrĩa tũngĩ approach na njĩra ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na riboti yo ya Gathoni Wang'ang'a nĩyo yatũhingĩra mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ mũthenya wa tarĩki 8 mweri wa kanana nĩguo ũragĩtambũrĩkana ta 88, na andĩkĩtwo mohoro no magĩthiĩte na mbere na kwamba hema kũndũ gũtiganĩte makĩria mũno gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩguo kuona kana hihi mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩbangĩtwo nĩ gũcoka ĩkinyanĩre ta ũrĩa matanya mararĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkithia ndurumeni citũ na njĩra ya hakuhĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ marĩa magũkorwo makĩyumĩria nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmakinyĩria kana magĩkinya mwena ũrĩa ũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV. No kwa ihinda rĩrĩa ngwendithĩrie mĩaraho mĩega, ũgĩe na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri Tumana wa Ngũi wa Mwangi mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke